Kugerera mutaratara wa kigina kia wiganania nikio affirmative action o murutwo wa muiritu kuma kirathi gia gatandatu kaunti ya Nyeri amukirite tauro 4 cia utheru iria ciirigirirwo kumuteithiriria tamu ino ya keri. Gutire mwana wa kairetu kuma standard 6 ginya standard 8 utagirwo no gukorwo akiheo tauro. Umuthi ndiramahe o mwana bagiti inya iria ikuhota kumahotithia kurikia tamu ino. Thina uria ukoretwo kuo ni ati arutwo a airetu ni materaga thukuru kwa ihinda ria thikũ 4 o mweri riria kahinda kao ka mweri goka ni undu wa thoni na kwoguo gutuma macoke na thutha mathomo-ini mao. Akoni 4 days thikũ icio 4 and it is per month. No menya tamu ina mieri 3, so you can count thikũ iria on average mwana amisaga out from school. Mubango uyu wirigirirwo gutafanio o tamu niguo gutigirira mwana wa muiritu ni aheo mweke wiganaine na wa kahe maundu-ini megie githomo. Ndarikia guciraunci umuthi iguthie direct mathukuru. Ciathie ma direct mathukuru kogwo mwana agukorwo ni tauro thiini wa thukuru cia kumarikiria tamu ino nigetha njoke ningi ndimarehere cia tamu iyo eke. Mubango uyu ugutafaneirio kiharo-ini kia Dedan Kimathi ka Mukunji tauni-ini ya Nyeri. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.